nitweta munene wa thayo na niwe witagwo Yesu Kristo na nitwahanda kigongona giake haha. Nĩ mũingĩ wa Ndeiya manyitanĩire na ahunjia a makanitha mothe matũra-inĩ maya magicokia ngatho nĩ kurika kwa waaki wa barabara ĩrĩa ĩranyitithanirie matũra maya. Kwa nĩ atungatĩri a kuuma Thogoto nginya Mutarakwa na twĩ thĩinĩ wa barabara ĩno ĩtagwo Thogoto Mutarakwa road, na kĩrĩa tũreka muthenya wa ũmũthĩ wa mbere nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe barabara kũhĩtũkĩra thirikari ĩrĩa twĩ nayo. Coke tũmũririkanie tũkĩmũthaithaga atĩ barabara ĩno kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere na njiarwa ciothe gũtirĩ hĩndĩ ĩkarehe kĩeha, no ĩgũtuĩka kĩrathimo na nĩ kũrehe kũgacĩra kũnene. Matũra maya maratũire marĩ thutha nĩ kwaga barabara ya rami, no rĩu gwakwo gwa barabara ĩno nĩ kwambĩtie kũhingura na kũhe matũra maya riri. Ndehete ũkũria mũnene mũno, okorwo nĩ mĩgũnda ĩkagĩa na value nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda gũkũ yaheanagwo tarĩ kũheanwo, yani yagũragwo tarĩ kũheanwo, rita rĩrĩ kaithi ndiũĩ kana nĩ karagũrĩka gũkũ, no nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Okorwo nĩ ageni makaima kũndũ na kũndũ makarehe ũkũria mũnene mũno. Ona thengia ya waki wa manyũmba manene ma kĩrĩu, mabiacara manene kũhingũrwo na mĩgũnda ya gũkũ kwambatĩra thogora, gũtiagĩte o mathĩna manyinyi marĩa marehetwo nĩ gwakwo gwa barabara ĩno ya kiromita 25. Tũkoretwo twĩna gathĩna ka mĩtino mĩingĩ gũkorwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ ĩno. Barabara ĩno itũ ĩkĩrwo bump, ĩkorwo signs harĩa harabatarania na ĩkorwo nginya ĩkĩmakwo nĩguo kamenya mwena ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgereire. Mũingĩ nĩ ũnyitanĩire harĩ gũcokia ngatho nĩ ikinya rĩa thirikari kũmaririkana, ona ningĩ kũria mwene kandarathi kwĩhĩka kũrĩkia wĩra mũnini ũrĩa ũtigarĩte wa gwĩkĩra imenyithia na bumps barabara-inĩ ĩno nĩguo kũgirĩrĩria ngari kũhanyũka makĩria. Barabara ĩkĩdesignwo he kũndũ kũnũtagwo event rwegekwo ũgatuĩka nĩ gũgekĩrwo bump, na rĩkũringana ta harĩa tũkinyĩte progress ya bara tũkinyĩte rĩu hau no nginya tũkĩre bump nĩ ũndũ wa safety ya ciandũ. Ũtonga mũnene wa indo na wariĩ wa kũhingũra matũra maya nĩ wĩrĩgĩrĩirwo, gũkũ nao arĩmi magĩkenera mĩthiĩre mĩhũthũ na kũhota kumĩria magetha ma mĩgũnda yao na ihenya gũkĩra mbere. Nĩ mũtambũrũko wa barabara ya kiromita makĩria ma 25 ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra merĩ ma Ndeiya ya Limuru na Kikuyu, kũrĩa aikari makeneire kũhingũrwo kwa matũra mao thengia wa mĩtino mĩnini ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhuanĩka kwa mahinda nayo ĩgathiĩ na mbere gũkũmithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩkambura Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.